Amũkĩra ngeithi ciakwa hwainĩ wa ũmũthĩ, hwainĩ ũyũ wa tarĩki 6 mweri wa 2 mwaka wa 2026. Mwĩhoko wakwa nĩ atĩ nĩ watindia wega na rĩu nĩ cirĩkĩtie kwĩhanda thaa 1 cia hwainĩ. Nĩ ihinda rĩa mohoro matũra-inĩ nĩguo tũkũmenyithie bũrũri ũrĩa watinda. Maũndũ nĩ maingĩ mũno magĩtinda makĩhanĩka kũndũ na kũndũ ũteti-inĩ na maũndũ mangĩ matiganĩte marĩa tũgũkorwo tũgĩkũnengereria oro haha ũguo na njĩra ĩithĩranĩte wega, amu nĩ cirĩkĩtie kwĩhanda thaa 1. Rĩu nĩ ihinda rĩa mohoro matũra-inĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra mamwe ma marĩa tũgũthagathagĩire ihinda rĩtarĩ kũnene, kana reke tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri na tũgũkorwo tũrĩ na Nyambura wa Mũca arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa mohoro marĩa tũgũthagathagĩire. Wabici ya mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti rĩu nĩ ĩrutĩte marĩtwa ma arĩa mandĩkithĩtio marĩ ta atongoria a kĩama kĩa ODM thengia ya gĩthagathago kĩgiĩ ũtongoria kĩrĩa kĩgũmĩire kĩama gĩkĩ. No ndũgamano gatagatĩ ka Dr. Oburu Odinga kana Oburu Oginga ũrĩa ũtambũrĩtwo ta nĩ ORPP arĩ ta mũtongoria wa kĩama na mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Edwin Sifuna no ĩthiĩte na mbere kwĩhanda. Ũmũthĩ Oburu Odinga akĩruta ndũmĩrĩri ya gũũkĩrĩra Edwin Sifuna nĩ ũndũ wa mĩario yake arĩ ceceni-inĩ ĩmwe ya TV igũrũ rĩgiĩ kĩama kĩa ODM. Gĩthiũrũrĩ kĩrĩa gĩthiũrũrũkĩirie ũtongoria wa kĩama kĩa ODM kĩronekana ta gĩtegũthiraga gĩatĩra, amu njikanĩrio ya ciugo kĩama-inĩ gĩkĩ no ĩrathiĩ na mbere na gũcaca. Na harĩ kĩrĩa kĩronekana ta gĩgwakĩrĩria mwaki ũrĩa ũrĩrĩmbũkĩte kĩama-inĩ gĩkĩ, wabici ya mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti nĩ ĩcabithĩtie marĩtwa ma arĩa megũkorwo marĩ atongoria, hamwe nao arĩ nĩ Dr. Oburu Oginga arĩ we ũgũkorwo arĩ mũtongoria wa kĩama. Anini ake nĩ Abdul Swamad Sharif Nasir, Simba Arati na Godfrey Osoti. Angĩ nĩ Gladys Wanga arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ODM na anini ake arĩ nĩ Otiende Amollo na John Ariko, gũkũ Ahmed Abdullahi arĩ mwandĩki wa mĩbango kĩama-inĩ, nake mũnini wake arĩ Ruth Odinga, nake Rosa Buyu arĩ mwandĩki wa maũndũ ma kĩũteti. No harĩ kĩrĩa kĩronania kũna kũna atĩ mũkuru wa ndũgamano gatagatĩ ka Oburu na Sifuna no kũrika ũrathiĩ ũrikĩte nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Dr. Oburu akĩng'ethera Sifuna igũrũ rĩgiĩ mĩario yake, akiuga atĩ nĩwe ũracũngĩrĩria mũtukanio ũrĩa ũronekana thĩinĩ wa kĩama. Oburu nĩ areganĩte na atĩ we na atongoria angĩ maheirwo ũigĩrĩrĩki wa gũtongoria hatarĩ kũrũmĩrĩra mĩtaratara ya kĩama. Oburu akiuga atĩ ĩno noyo njĩra ĩrĩa Sifuna agereire agĩũka gũtuĩka mwandĩki mũnene. We have to respect the leadership and the party structures of the ODM. Wale watu wanatupatia msomo kila mchao kwamba sisi ndio tunajua what Raila stood for and what are the values of Raila Amolo Odinga, because nyinyi ndio mnajua. Please add this to that list. Raila was a man of all seasons. Ningĩ Sifuna nĩ erekeirwo nĩ mũrũgamo wake wĩgiĩ kĩama kĩa ODM kwaranĩria na ciama ingĩ gũthondeka ngwatanĩro ya kĩũteti. Oburu akiuga atĩ mũrũgamo ũyũ wa Sifuna nĩ ngũrani na ũrĩa arĩ naguo gatagatĩ-inĩ ka mwaka mũthiru. Raila Amolo Odinga knew what he was doing when he came on the table with William Samoei Ruto. Akakuja akakaa na sisi na William Ruto kwa table. Raila alituacha tukiwa kwa table. Na ndio maana tunasema tutatembea na wewe, tuchape tu tamu, usaidie wanakanairo wale baba alikuachia. Ndũmĩrĩri ĩno yũkĩte rĩrĩa ambunge arĩa manyitaga mbaru thirikari ya ũrũmwe kuma kĩama-inĩ kĩa ODM na UDA mahũrĩire ndebe mũbango ũyũ. Raila wenyewe ndio aliniambia tuingie kwa broad based government na tukae hapo ndani. Party leader wetu wa negotiate na His Excellency, na sisi kama foot soldiers wa party leader na wa chama cha ODM tuko nyuma ya chama cha ODM. Isikuwe ni mambo ya viongozi peke yake, isikuwe ni mambo ya viti peke yake, isikuwe ni mambo ya rais, mambo ya deputy, mambo ya prime minister na mambo kama hiyo. Tuanze kukumbuka wananchi wetu katika hiyo meza pia. No nayo ndũmĩrĩri ĩngĩ ĩrĩa yerekereirio nĩ Ruth Odinga ũrĩa nĩ mwarĩ wa nyina na Raila Odinga nĩ ĩteteire Sifuna na gwĩkĩrĩra nganja nyingĩ cia ũrĩa maũndũ marekwo thĩinĩ wa kĩama na gũkorwo Ruth Odinga arĩ marĩtwa-inĩ marĩa macabithĩtio no no arathiĩ na mbere na kũng'ethanĩra na mũrũ wa nyina Oburu Oginga gũgatiga kĩũria kĩa nĩkũ ODM ĩrorete. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Igoti rĩa gũcokia cira riko nĩ rĩteanĩirie itua rĩa igoti inene rĩrĩa rĩakinyanĩirie atĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kĩa NGCDF nĩ mũgarũ na watho ta gũkorwo igoti inene rĩekire mahĩtia harĩ gũtaũra gatiba ya bũrũri maũndũ-inĩ megiĩ kĩgĩna gĩkĩ ũndũ ũmwe na mendekithia marĩa rĩaheanire. Itua rĩrĩ rĩamũkĩrĩtwo na gĩkeno kĩnene nĩ ambunge kuma icigo-inĩ itiganĩte magĩtũgĩria igoti rĩa gũcokia cira riko gũkorwo rĩthikĩrĩirie makaya ma mũingĩ wa bũrũri kuona NGCDF nokĩo kĩgĩna kĩrĩa mũingĩ ũngĩrahĩra mawĩra makĩo. Tũkĩra itua rĩrĩa rĩkinyanĩirio kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ acirithania atatũ a igoti rĩa gũcokia cira riko arĩo Daniel Musinga, Francis Tuiyot na Aggrey Muchelule mateanĩirie itua rĩa igoti inene rĩa tarĩki 29 mwaka wa 2024 rĩrĩa rĩakinyanĩirie atĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kĩa NGCDF gĩkoragwo kĩrĩ mũgarũ na watho. Acirithania aya makinyanĩirie atĩ igoti inene nĩ rĩekire mahĩtia harĩ gũtaũra gatiba ya bũrũri ĩgiĩ watho wa 2015 ũrĩa ũmbĩte kĩgĩna gĩkĩ na rĩtiathugundire maũndũ megiĩ kĩgĩna kĩa mũingĩ, ũtambũrũkia wa mahinya ũndũ ũmwe na ũtiganu wa mahinya gatagatĩ ka honge itiganĩte cia thirikari. Majaji aya ningĩ nĩ mateanĩirie mũrũgamo wa igoti inene wa atĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩkoragwo kĩrĩ mũgarũ na mawatho ma kĩgĩna kĩa mũingĩ, makiuga igoti o rĩothe rĩtibatiĩ gũteanĩria watho na mĩthingi ya kwĩkũĩra waya gũkorwo tũmbĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, makĩria kuona NGCDF nĩ ũmwe wa mĩbango ya thirikari nene ya ũgai wa kĩgĩna na kĩhĩtũkĩtio nĩ mawatho ma mbunge ya bũrũri. Ndĩrenda gũcokeria igoti ritũ ngatho nene mũno nĩ ũndũ wa kũnina cira ũrĩa ũrarĩ kuo wa CDF. Nĩ tũĩ CDF nĩ ĩrutaga wĩra mwega mũno, nĩyo twakagĩra macukuru maitũ, tiga nĩ CDF macukuru maitũ matingĩhana ũũ mahana, ona ũhoro wa security. Ũguo nĩ tũrakena igoti nĩ rĩra recognize wĩra ũcio. Nĩ itua rĩamũkĩrĩtwo na gĩkeno na ndũhio matũũra-inĩ matiganĩte ma bũrũri kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua ambunge Michael Mũcera wa Oljororo, Kwenya Thuku wa Kĩnangobu na mũmbunge wa kaunti ĩyo Faith Gĩtaũ matũgĩrĩtie itua rĩrĩ makiuga igoti nĩ rĩiguĩte kĩrĩro kĩa Wanjikũ na gũcokia kĩgĩna gĩkĩ kuona gĩkoragwo kĩnyitĩte itemi inene ũkũria-inĩ wa matũũra. Kĩgĩna gĩa CDF nĩ gĩtũteithagia na kũgĩa na equity tondũ mbeca ici cigayagwo all the constituencies cia bũrũri, koguo nĩ kuga kwĩna equity tondũ every constituency o mwaka nĩ ĩgĩaga mbeca ici cia CDF, na ngwenda kuga atĩ mbeca ici cia CDF ti devolved, koguo ti county ĩtunyagwo mbeca, nĩ mbeca decentralized, koguo nĩ kuga mbeca kĩgĩna kĩrĩa gĩtigagwo national government tweka budget nĩkĩo gĩũkaga constituency. Mbeca cia CDF nocio mbeca iria cikinyagĩra mwananchi. Ũrĩa kũrakoretwo na mũgucanio wa igoti-inĩ nĩ ũrarehete nganja, tondũ tũreyũragia ciana iria tũrĩhagĩra bursary ingĩ nĩ ciana cia ndigwa cia ngoriai cirĩrutagĩrwo mbeca kũ, no igoti nĩ rĩeka ũndũ mwega tondũ nĩ mathikĩrĩria kĩndũ gĩtagwo public interest na macoka marora watho mona kweri gũtirĩ wĩra tũraruta na mbeca cia CDF ũrĩa ũtarĩ wa national government. Ambunge aya makĩhinyĩrĩria nginya mũbango wa kwendekithia kuongererwo gwa kĩgĩna gĩkĩ wona mbunge ya bũrũri yacokereria cikaro ciayo nĩguo gũkĩhe hinya na makĩria harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra itiganĩte cia ũkũria na ũthii wa na mbere matũũra-inĩ, mũrũgamo ũrĩa wĩkĩrĩtwo ritũ nĩ mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Maua. Na God willing ona tũkuongerera hazina ĩyo yume from 2.5% to maybe between 5 between between 2.5 and 5% nigetha effect ya mbeca icio cithiĩ na mbere kũiguĩka thĩinĩ wa matũũra. Nĩ ngũngana na mbunge arĩa angĩ kuga atĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ tũkuongerera na nĩ tũgũkorwo tũgĩ push kĩongererwo nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere gũtungatĩra andũ, kũmakĩra macukuru, gũthomithia ciana, gwakĩra police station nĩ ũndũ wa security na maũndũ ta macio. Rĩrĩa twaigua court of appeal nĩ yateanĩria, nĩ twaigua tũkenete tondũ angĩkorwo kũrĩ wĩra ũkinyagĩra Wanjikũ wa kawaida kure mashinani nĩ wĩra wa NGCDF, tondũ mawĩra mamwe nĩ tũmaroraga na tũkamaga, no wathiĩ macukuru-inĩ nĩ ũrona wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ NGCDF, wathiĩ gwa cibũ nĩ ũrakora nĩ gwake na nĩ gwĩke, wathiĩ gwĩ thigari the same. Ngĩribotera Kameme TV Njĩtagwo Mwaura Wagunya. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ okĩrĩire atongoria a mũng'ethanĩro thutha wao kũheana mũkana wa mĩrũrũngano gũkinyĩria tarĩki 16 mweri ũyũ, akiuga rĩrĩ nĩ itanya rĩa atongoria aya gũcokera mbeũ njĩthĩ kana gũcogera mbeũ njĩthĩ gũthararia thayũ wa bũrũri. Akĩaria kaunti-inĩ ya Mombatha hĩndĩ ya igongona rĩa kũhũra njeki mbeũ njĩthĩ rungu rwa mũbango wa Nyota, President nĩ anyũrũrĩtie atongoria aya akiuga mena itanya rĩa kũhũthĩra mbeũ njĩthĩ kwĩguna o kĩũmbe. Thikũ nini thutha wa atongoria mũng'ethanĩro kũrutĩra thirikari mũkana wa gũtabania mĩrũrũngano tarĩki 16 mweri ũyũ, angĩkorwo arĩa matabanirie tharĩkĩra kanitha-inĩ wa ACK Witima kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ matikũnyitwo, rĩu mũtongoria wa bũrũri William Ruto na mũnini wake Profesa Kithure Kindiki nĩ makũmithĩtie rĩtana rĩrĩ, makiuga mũng'ethanĩro ũtongoretie nĩ mwĩyendo, makĩenda kũhũthĩra mbeũ njĩthĩ gũthararia thayũ wa bũrũri, makĩũria mbeũ njĩthĩ gwĩthema atongoria aya. Na msikuwe na wasiwasi. Wale nimesikia wale majamaa wengine kule ati wanasema ati wanapanga maandamano, ati wanataka vijana wa kufanya maandamano, ati wanataka vijana wa kufanya fujo, ati ile mpango kubwa wako naye. Nimewasikia kwa makini wanawaambia vijana, nyinyi enda mtafute kura, mkuje mtupigie kura. Mimi nataka niwaambie, hata kama hawa vijana watatafuta kura, watatafuta kura ya kupigia maslahi yao. Hawawezi kutafuta kura ya kukupigia wewe ati ukue bwana mkubwa, na hawa vijana huna mpango yao. Watofautanishe mambo ya wanasiasa ambao wanaona vijana wa Kenya kama watu wa kutumiwa kufanya siasa yao, wafanye tofauti ya hao viongozi na uongozi wako, kwa sababu uongozi wako ni wa kutafutia vijana nafasi kama hii ya kufanya biashara na kuwapunguzia gharama ya maisha na kuongeza ajira. Ruto nĩ orĩtie mũng'ethanĩro magĩe na ũndũ mũkinyanĩru wa gũkũria bũrũri mũno makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ handũ ha inegene na gũcogera mũingĩ. Mimi nimewauliza na bado hawajanijibu, si ndio? Si wale jamaa nimewauliza? Nimewauliza nyinyi, sera yenu ni gani? Mpango yenu ni gani? Ajenda yenu ni gani? Ati ajenda yao ni kuondoa William Ruto. Umefanya application mwenyewe, na hiyo uwe committed kwa mambo ya biashara, kwa sababu umepewa kazi, ajira umepewa, na tunakupa nafasi pia wewe utumie hii nafasi ya kuandika watu wengi. Oho President nĩoete mweke ũyũ gũtetera ũnyitanĩri wa kĩama kĩa UDA na ODM mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027, akiuga bata mũnene nĩ kũnina ũteti wa mũgayũkano na gũthingata ũthii wa na mbere, mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria ngũrani kĩama-inĩ kĩa ODM. Vijana mtafanya biashara. Wale walikuwa wanamuita majina yote, aliyapokea majina yote. Wengine walisema Zakayo, akakubali. Wakasema Kasongo, akakubali. Wakasema majina mengine yote, akakubali. Lakini leo tunamuita nyota. Leo tunamuita Ruto. Tutam ama si tutam? Tutam si tutam? Mara nyingi tunapatiwa pesa, tunaambiwa tengezeni grupu sijui ya watu 50, watu 100, mnapatiwa 50,000, mkigawagawa mnaweza kufanya biashara kila mmoja. Lakini leo kama umepatiwa 50, leo unapata 25, haikatwi na Fuliza, haikatwi na M-Pesa, haikatwi na M-Shwari, ni Hamadi Kibindoni. Jamani William, tutatamba na wewe. Hatujawahi ona vijana wakipatiwa hela mfukoni mwao independently. Jamani, hiyo si tutam. We are either going to be part of government or we are going to be forming government. Haya mambo ya opposition tumewaachia wengine, sio? Leo hii Rais Ruto ametuletea mpangilio kabambe, thabiti na mwafaka ambao unalenga mwanzo kumfundisha kijana jinsi ya kusimamia biashara. Makĩria ma ũguo President nĩauhĩte aikari a gĩcũa-inĩ na kũmerĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere akiuga nĩeharĩirie gũkagerekwo kabirũ nĩ Akenya gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte kũhĩtũkĩra wĩra ũrĩa agakorwo arutĩire Akenya. Ruto auma kaunti-inĩ ya Mombatha kũrugũria mũbango wa kũhũra mbeũ njĩthĩ njeki wa nyota kũrĩa mbeũ njĩthĩ 5880 kuma kaunti cia Mombatha, Kwale na Taita Taveta maheirwo mũigana wa ciringi mirioni 147 kũmahotithia kwambĩrĩria biacara. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbugua. Rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa kwamba gũikĩrio oro hanini nĩ tũracokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho ndũgathengie mũtambo. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Say yes to a box full of what you love only on your StarTimes decoder. Recharge your monthly subscription today. Dial star 858 hash for self-service. Stay connected for heartwarming stories to edge of your seat action. Bravo 4, this is Dragon 26. There's something for every mood, every moment, every kind of love. Because love isn't one thing. It's everything you enjoy together. Renew your subscription and unwrap endless entertainment. Download the StarTimes On app to enjoy all your favorite shows and stream live channels on the move. StarTimes, enjoy digital life. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, kana twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info at mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro matũũra-inĩ. Arĩmi a kahũa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ macakaĩte kumana na wongerereku wa wendia wa ndawa itakinyanĩirie ikĩro iria ikoretwo ikĩmatwara hathara, makĩria hĩndĩ ya mathomo ma ũrĩmi kuma kũrĩ ataramu na endia a ndawa na mbegũ rungu rwa New Downtown. Maugĩte kahũa gakoretwo gagĩitĩkĩra mĩgũnda-inĩ mahũthĩra kana mahũthĩra ndawa itarĩ njega ta ũrĩa twamenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno. Arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩtangĩkĩra moko-inĩ ma tũrĩa nĩme arĩa makoretwo makĩendia ndawa itakinyanĩirie ikĩro na magatigwo magĩtara hathara nene. Makĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya mathomo ma ũrĩmi marĩa marehete hamwe ataramu a ũrĩmi na endia a ndawa na mbegũ rungu rwa New Downtown mwena wa Kĩandumu kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, arĩmi a kahũa nĩ macakayĩte wongerereku wa wendia wa ndawa itakinyanĩirie ikĩro makiuga kahũa kao karaitĩkĩra mĩgũnda-inĩ. Twĩna gĩkeno nĩ ũndũ wa ũguo Downtown ĩrabangire gĩthomo gĩkĩ gĩa gũtũma mũmemba witũ oke na athome ũhoro wa mandawa na nĩgetha rĩrĩa araonda ndawa kũhĩtũkĩra society agakorwo nake na aramenya ndawa ĩrĩa ĩmwagĩrĩrĩte kana ĩrĩa ĩngĩteithia kahũa gake. Rĩu arĩmi aya maugĩte honge imwe cia thirikari nĩ igondereire wĩra-inĩ wao wa gũtigĩrĩra atĩ ndawa iria irendio nĩ hĩtũkie kĩwatho. Tukoretwo tukienderua theory. Theory nĩ kuga atĩ mũndũ arakwĩra ndawa nĩ njega no we ũndũ yonerete practical mũgũnda kana ndawa ĩyo nĩ njega. Koguo na kambuni magĩtũthomithagia nĩ tũkwenda thirikari ĩtenge mũgũnda mũndũ akabewa itina 200 akarĩma na ndawa yake nĩguo tũkĩgũra tũkamenyaga kĩrĩa twagũra tondũ ta rĩu kwĩna ndawa nyingĩ ciũkĩte nĩ irareta mĩrimũ ya cancer tondũ andũ aingĩ matiramenya ndawa ĩyo ĩbana. Na rĩrĩa ũrona kawa kuona challenge nene mũno tondũ kawa ũtena certification njega gũtirĩ mũthũngũ angĩgũra. Priscilla Mushira kuma New Downtown augĩte marehete arĩmi a kahũa hamwe kũmathomithia ũrĩmi mwega na ũrĩ na baita na makĩria harĩ ũhũthĩri wa ndawa mĩgũnda-inĩ. Ũmũthĩ njugire ngũrete event gũkũ kĩrĩa Karithathi na noku Kĩandumo nĩgetha andũ ma gũkũ mathererwe nĩ ũtheri. Na nigetha mukulima wothe abote kumenya niki kingimuthĩnia thĩinĩ wa mũgũnda wake, na nigetha abote kũgũra ndawa ĩrĩa yagĩrĩire, ndawa ĩyo ĩbote kũmũteithia na ĩbote gũteithia mũndũ o wothe. Koguo tũretire mathomo gũkũ ũmũthĩ nigetha andũ aya mothe twĩnamo gũkũ nĩ kambuni 50. Mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Kenya Seed Wangui wa Ngĩrĩcĩ nĩatĩtĩrithĩtie wĩrutĩri wa thirikari mbara-inĩ ya kũhĩtana na tũrĩa nĩme arĩa marakungĩria arĩmi wara. Gũtĩ ũndũ ngoretwo ngĩaria mũno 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 makĩria ya arĩmi gũkorwo me informed kũrora agrochemicals iria marahũthĩra igakorwo nĩ ndawa ite fake na ndawa itegũkũrwaria weũ na ndawa itegũkũrwaria ona consumer wa kĩrĩa ũrakũria. Sawa sawa. So ni ũmũthĩ I am very honored, I am very happy nĩ tondũ wa andũ ma gũkũ mwena wa coffee zone, tea zone arĩa makũragia indo cionde atĩ nĩ mũkĩte kũthomithio na kĩthomo gĩa kũmũteithia, and this is what we want in our country. Nĩ mathomo megũkorwo magĩtwarwo kaunti-inĩ ingĩ cia Embu na Kiambu kũrĩa arĩmi marakũria kahũa na njĩra nene. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki. Arĩmi kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mokĩrĩire thirikari nĩ kũgathĩkwo kwa mawatho merũ megiĩ maĩ marĩa moigĩte nĩ maramahinyĩrĩria. Kũringana na arĩmi aya kuma mĩena ĩtiganĩte mathĩtwo kũgũra smart meter njerũ na thogora wa ciringi 500,000 hamwe na kuongererwo kwa mbeca iria marĩhaga makĩoya marũa. Tũrĩa tũramenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno nĩ Wainaina wa Kĩarie. Nĩ arĩmi kuma mĩena ĩtiganĩte kaunti-inĩ ya Kirinyaga kuma tabara-inĩ cia maĩ monganĩte mwena wa Kĩrũgũya magĩũkĩrĩra mawatho marĩa mathundũrĩtwo nĩ rũhonge rwa Warma harĩ ũramati wa maĩ makiuga nĩ maramahinyĩrĩria. Twarega biũ na wĩre minista wa maĩ. Kũringana na arĩmi aya mamũkĩrĩte marũa magĩathwo magũre smart meter njerũ iria marenderio na thogora wa ciringi 500,000 na arĩa matekũgũra makahũrwo baini ya ciringi 20,000. Tũnganĩte gũkũ nĩ tondũ nĩ tuonete tũkĩhinyĩrĩrio nĩ thirikari ĩgatwĩkĩrĩra ĩgatwĩra no nginya tũngĩkĩra maĩ maitũ mita ĩrĩa ĩta smart meter, na smart meter ĩno rĩ nĩ tũrĩ na mita cingĩ twĩkĩrĩte rũĩ, nĩ icio nĩ iraruta nĩ tũrĩhaga maĩ wega na maĩ macio nĩ tũrarĩha wega, no smart meter ĩno rĩ ĩratuĩka twĩkĩre rĩ andũ arĩa mamĩthondekete nĩ kambuni igĩrĩ tu thĩinĩ wa Kenya. Kwa nini nĩkĩ smart meter ĩno ĩtangĩgĩkĩrwo nĩ kambuni ciothe? Ithuĩ nĩ twamĩrega, na ithuĩ nĩ tũmĩregete. Inyuĩ nĩ mwamĩrega? Nĩ mwamĩrega? Oho mbeca iria marĩhaga kwerũhĩrio marũa ma ũtambia wa maĩ kuma njũĩ-inĩ nginya tabara-inĩ ciao nĩ ciongereirwo kuma ciringi 7,500 nginya ciringi 45,000 gũkũ amwe magĩtio ciringi 180,000. Rĩu tũmaĩ tũu tũtuĩkĩte atĩ ũrĩa tũrarĩhagĩra thutha wa mĩaka 5 7,500 rĩ nĩ cioka 48,000 nginya 180,000. Na niĩ tũmaĩ tũrĩa ndĩranyua hau nja rĩ nderwo ndĩhage o mweri o mweri, na nĩ ndĩrathomithia, nĩ ndĩrarĩa, nĩ ndĩrehumba. Nĩ ngũgĩthomithia kana ngĩrĩe? Nĩ ndĩhumbaga tondũ ndakĩrwo ndĩhage mweri handũ ha kuota rĩrĩ mbia iriumaga kũ? Mbia ciothe iria ithiaga maĩ-inĩ tũtikarĩa, ciana itigathoma. Na gĩkorwo gĩthomo nĩkĩo mũcingi wa ciana citũ rĩ, rĩu nĩ twaninwo nĩ maĩ. Mũrenda tũtware ciana nakũ? Koguo rĩu ĩ andũ aitũ ĩ na thirikari ĩ tũramũhoya twehererio ndeto cia smart meter icio tũcokerie mita iria cia tene na nĩgetha permit itũ ĩremain o ũrĩa yarĩ. Tene twarĩhagio 7,000 twarire wa group B twarĩhagio 7,500 iroka 25,000 rĩu ningĩ irũgĩte igoka 45,000. Jameni, ĩno thirikari yatuĩkire nĩ ya mama mboga, nĩ ya mwananchi wa kawaida, nĩ kũrĩo twanino. Arĩmi aya maugĩte mawatho maya marathundũrirwo mategũkuruhanio ĩndĩ no marũa macokete kwamũkĩra magĩũkĩra thirikari makiuga nĩ marahinyĩrĩrio kuona matirarĩma mĩgũnda mĩnene. Rĩu nĩ morĩtie thirikari gũteanĩria mawatho maya na makuruhanio harĩ gũthondeka mawatho merũ. Ruto na kabineti yaku taririkana Kĩrĩnyaga na Wariĩ tondũ nĩ ũroka gũtwĩtia tutamu. Kĩrĩnyaga wona watuinamania nĩ wanu tamu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Na riboti ĩyo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩyo yatũkinyithĩria mũthia wa mohoro matũra-inĩ ta ũrĩa tũgũkũharĩrĩirie, no nĩ ngwenda ngwĩrĩre atĩ ciohanda thaa 3 tũrĩ na mũtambũrũko mũgima wa riboti iria tũragĩthiĩ na mbere na gũthagathaga. Tũcemanie.